Mwathani agocwo kumugeire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo kĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ mũigue me harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ gũthathaiya na kũgoca Mwathani na kũigua kuma kũrĩ we. Rekei tũhoe. Tũneana moko-inĩ maku we Ngai ũtwendete we ũtũkĩrĩirie rũcinĩ na watũringaringa tũke nyũmba-inĩ yaku. Tũhoya Mwathani korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno. Roho waku ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai Mwathani mwega, ngoro citũ igĩe na hĩndĩ ya gũtũngana nawe na tume Mwathani tũkiuga tũkuonete tũkĩrĩkĩrĩria gĩthomo gĩkĩ. Twakĩnena moko-inĩ maku korwo kĩambĩrĩria na gatagatĩ-inĩ na kĩrĩkĩro-inĩ Mwathani wĩonanie na wĩgocithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma nyĩmbo rwĩmbo namba 2 he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ tũine nĩgetha tũthiĩ na mbere. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na nĩ arĩ njega rĩa mbere nĩho Roho Mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano andũ a Ngai. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano andũ a Ngai. Ũrĩ na
tuonania na Ngai Ngai tuthie tumugathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno ngano andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwaririe mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano andũ a Ngai. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi ka mbere Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa itheru rĩa Mwathani ningĩ rĩ nyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ mabataro maitũ ona ma thĩ yothe Ngai tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake tũrĩ a Ngai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwĩrũhio thĩinĩ wa roho na gũgĩkinya atĩrĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ nĩ ngamacokeria ũhoro ningĩ o makĩaragia rĩ nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu nĩ egũtũkirĩra mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie tũikare thĩ kana tũturie maru o ũrĩa mũndũ ekũigua ateithĩtio nĩgetha tumbũre mehia maitũ twĩ hamwe ithe witũ wa tene na tene ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ itũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia Mwathani tũigĩre tha nĩ twahera ndũgatwarĩre mehia maitũ tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ amen Mwathani mũigua tha twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatagĩra wega gũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku gocai Mwathani Ngai tũrũgame na igũrũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watwĩkire mũndũ wa mũndũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene haleluya tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ Bwana asifiwe. Somo letu la mbele ni kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Isaia 61 tũkũrutia mũhari wa mbere tũthiĩ na mbere. Isaia 61 tũkũrutia mũhari wa mbere tũthiĩ na mbere. Nacio namba cia kuona na ihenya nĩ 80 nĩ 876. Isaia 61 tũrutie kamũhari ka mbere na nĩ tũgũthoma atĩrĩrĩ, roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, na ũndũ wa Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte
ngohohanie arĩa athĩnĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ, ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Ona hunjanĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagera ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha, nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mĩtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agocagwo. Nao nĩmagaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihoru kuma o tene, na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu, na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiaro nyingĩ. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikarahũka irĩithie ndũũru cianyu cia mbũri, nao andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri, ona amũceherie mĩthabibũ yanyu. No rĩrĩ, inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Inyuĩ-rĩ, nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ, na mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ macio mao meriri. Na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio, mũkarĩhĩrio maita merĩ. Ningĩ ithenya rĩa thoni ici cianyu nĩ mũgakenera igai rĩanyu. Tondũ ũcio, rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri wao-rĩ, makaheo igai rĩao maita merĩ, na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene na tene. Nĩ ũndũ nĩ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhoto, ngathũũra ũtunyani na ungumania, na niĩ nĩngamarĩha irĩhi rĩao na ma, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Nayo mbeũ yao nĩĩkagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ, ona njiaro ciao ciĩkĩrĩrwo nĩ andũ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkamona-rĩ, nĩagetĩkĩra atĩ nĩo a rũciaro rũrĩa rũrathime nĩ Jehova. Gũkena-rĩ, rĩrĩkenagia Jehova mũno, onayo ngoro yakwa ĩkenũkĩre Ngai wakwa mũno, nĩ ũndũ ahumbĩte ũhonokio tarĩ nguo, ona akahumba ũthingu o ta arĩ kĩremba kĩrĩa mũhikania eĩkagĩra egemetie nakĩo, ona ta mathaga marĩa mũhiki egemagia namo. Nĩgũkorwo o ta ũrĩa thĩ ĩmeragia thuna, ona ta ũrĩa mũgũnda ũkunũraga indo iria ihandĩtwo kuo-rĩ, ũguo nĩguo Mwathani Jehova agatũma ũthingu ona kũgocwo ciumĩre cionekane nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Isomo ritũ rĩa kerĩ tũkona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 25 tũrutĩtie kamũhari ka 31 kinya 46. Mathayo 25 tũrutie kamũhari ka 31 tũtwarithie kinya 46 kũrĩkia mũrango ũcio. Rekei tũthome. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, hĩndĩ ĩyo
nĩ agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩna riri, na ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikonganio mbere yake. Nake nĩ agaciamũrania ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na mbũri. Aige ng'ondu mwena wake wa ũrĩo na mbũri acige mwena wake wa ũmotho. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, ũkani inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ Awa, gwatai igai rĩa ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio, ndarĩ mũnyotu na mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu, ndarĩ njaga na mũkĩhe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na mũgĩũka kũndora, ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩ makamũcokeria mamũũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe irio, kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Ningĩ nĩ rĩ twakuonire wĩ mũgendi tũgĩkũrarĩrĩria gwitũ, kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? Na nĩ rĩ twakuonire wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũgĩũka kũrĩ we? Nake mũthamaki nĩ agacokia amere, mũmwĩra atĩrĩ nama, o ta ũrĩa mwekire ũmwe wa ariũ a Awa, ona arĩ arĩa anyinyi mũno, maũndũ macio o ũguo nĩ niĩ mwekire. Hĩndĩ ĩyo nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũmotho atĩrĩ, umai kũrĩ niĩ inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi, mũthiĩ mwaki-inĩ ũtahorekaga ũrĩa ũthondekeirwo mũcukani na araika ake. Gũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio, ndarĩ mũnyotu na mũtihe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũtiandarĩrĩirie kwanyu, ndarĩ njaga na mũtihe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru, ndarĩ korokoro-inĩ na mũtiũke kũndora. Hĩndĩ ĩyo nao nĩ magacokia mamũũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu kana wĩ mũnyotu, kana wĩ mũgendi kana wĩ njaga, kana wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũtigũtungatĩre? Hĩndĩ ĩyo nĩ agacokia amere, mũmwĩra atĩrĩ nama, o ta ũrĩa mũtekire ũmwe wa acio anyinyi mũno maũndũ macio, o ũguo nĩ niĩ mũtekire. Nao andũ acio nĩ magathiĩ kũrĩa kũherithanagĩrio tene na tene, no rĩrĩ arĩa athingu nĩ magatonya muoyo-inĩ wa tene na tene. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame rĩu tũnyitanĩre na arĩa metĩkĩtie mbere itũ na arĩa mathire gatathi ka namba 12 ũhoro wa wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũgacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, ũkanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, ũguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe, ũrĩa ũkũhota gũtũria maru aturie. Hoyai nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ watũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete, ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona ũgoco tene na tene. Mwathani, ona nĩ tha ciaku kũrĩ ithuĩ, tũhe ũhonokio waku. Mwathani, tongoria president witũ na atongoria othe, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru wĩ nduma-inĩ ya gĩkuũ,
ota mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, no tũciare maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, na ningĩ ta ũtheri wa thĩ. thĩ yothe ĩrũirwo nĩ riri waku. Ta arĩa maĩ maiyĩire iria-inĩ, Tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja hĩndĩ ya kũriũka. Tũhoye twĩ hamwe. Mwathani Jesũ, nĩ watũmire arutwo aku ũkĩmera thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro mwega. Tũteithie mũno na ithuĩ tũheane kũna wĩra-inĩ ũyũ. Tũtũme Mwathani ũrĩa ũngĩenda kũringana na wendo waku, nĩguo tũthiage tũkenete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa hinya. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoye Ngai nĩgetha tũhe thayũ wake. Ihoya rĩu rĩa kerĩ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa matũthũire, ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoye Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra mwerũ, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũgũrĩ na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme atĩ twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngũria Rĩrida ithe wa mwanĩki, na tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, ũyũ ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ, na arĩa othe mũteithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete ũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũkũria thayũ wa thĩ yothe, nĩ ũndũ wa gũkũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Thiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishopu aitũ, kũrĩ no bishopu ũrĩa mũnene na bishopu wa diocese ya Thika, tungatĩri aitũ, tũkĩrikana mũtungatĩri witũ na mũteithia wake, na andũ arĩa matongoragia ikundi ngũrani thĩinĩ wa kanitha, na andũ othe a kanitha waku maitĩrĩrie hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie wĩra kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo. Amen. Rĩu rĩngĩ tũnyitanĩre ihoya rĩa Chrysostom, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Wĩigĩrĩre Mwathani, na tũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa magĩrĩire. Mwathani agocwo. Tũkũgatha Ngai na tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyia, na akoretwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Rĩu kahinda gaka nĩ gaitũ ga gũtwara mbere ya Mwathani, kũmũgoca na kũmwambararia. Nĩ ngũria andũ a praise and adoration moke nĩgetha tũgoce Mwathani na nyĩmbo itarĩ nyingĩ. Nĩ tũrona mathaa nĩ mathiangĩte, nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Karibuni sana. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo eroreri itu, nĩ kahinda kega ga kũmũinĩra na kũmũgoca nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Rekei tũrũgame nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa kũinĩra Ngai witũ. Haya, tũhũrĩre Ngai makobi ma igũrũ. Haleluya. Haleluya.
Makofi kwa Bwana Yesu, makofi.
makofi mega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Thank you Ngai. Thank you, Jesus. Tutanaigĩra mbere ya Ngai. He kiugo kĩrandirikanagia in the book of Psalms kĩraigaga nĩ kũmenyithia ngũmenyithia Ngai marĩa marandanga, nĩ kũmenyithia ngũmenyithia Ngai marĩa mahatĩrĩirie. Ndiũ we ũkire kanitha nĩ marĩkũ mau ũkuĩte, ndiũ nĩ marĩkũ mau marakũhatĩrĩria, no kahinda gaka nĩko karĩa kega ga kũmenyithia Ngai, ga kwaranĩria na Ngai waku, ũmwĩra Baba niĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩranemera, Baba kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩratũma njigue ngĩinaina, na ndagũthaitha nĩ egũtuĩka wa gũkorana na mabataro maku. Kũina rwĩmbo rũinagwo hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Yes, Jesus, thank you nĩ tondũ nĩ mwega mũthamaki ũrĩ tha. Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ wĩkĩte wega mũthamaki ũrĩ tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe.
ũkoretwo Ngai na Ngai mwena witũ mũthamaki mwega twakwambararia na twakũhea goci na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ngumo na ũgoci mathaa maya ma mĩaraho mũthamaki mwega nĩ ũtangĩkĩire mĩtũrĩre itũ nĩ twakwambararia Jehova. You have seen us through Jehovah, we worship you and we honor your name. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ wagĩrĩire Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe wewe Ngai mũnene wewe Ngai mũtugi wewe Ngai wĩciragia andũ aku meciria mega na ma thayũ mũthamaki mwega nĩ watũkinyithĩtie ihinda ta rĩrĩ nĩ twakwambararia Jehova wewe mwega wewe mũnene wewe mũthingu Ngai we Ngai mũnene we Ngai wĩkaga nĩ twakwambararia amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku Jehova mũthenya wa ũmũthĩ twaiga nĩ gũkũmenyithia tũgũkũmenyithia marĩa maratũtanga Jehova marĩa maratũtanga nginya bũrũri-inĩ witũ mũthamaki ũrĩ tha nĩ tuonete ũgĩtũhotanĩra na nĩkĩo tũragwĩtanĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ harĩwe hena marĩa mothe tũngĩenda Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ wagĩrĩire. We love you Jesus, we love you Lord. Athuri matagwo tuge matire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ ti airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai marĩrĩa maikarĩte thĩ maragundĩrana gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai mũtugi gũtirĩ Ngai mwendani gũtirĩ Ngai wĩciragia andũ meciria mega na ma thayũ ta ũrĩa twĩciragia mũthamaki mwega nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩtĩa mathaa maya mũthamaki ũrĩ tha we wĩ Ngai mahinda mothe wĩ Ngai kũrĩ na gũtarĩ mũthamaki ũrĩ tha amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wa haha ũtũkinyithĩtie mũthamaki nĩ ũtũrutĩte kũndũ kũrarĩ kũriku mũno na nĩkĩo tũrakwambararia mũthamaki mwega nĩ tũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthamaki ũrĩ tha thiĩ na mbere na gũthamaka mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku mũthamaki thiĩ na mbere ũkĩmakĩragia ikĩrĩirio mangĩenda gũkĩrio mũthamaki mwega nĩamu harĩwe he kĩrĩa gĩothe mũndũ wa thĩ angĩenda harĩwe nĩ harĩ ũhitho mũthamaki ũrĩ tha na nĩkĩo mathaa maya twahoya kũhithwo hau harĩwe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ mũthamaki mwega amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ wagĩrĩire twakwambararia na twagũtĩa nĩamu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ thengio Jehova nĩ thengio Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ nĩwe ũtũhotithagia maũndũ-inĩ mothe tũtimekaga na ũndũ wa kwĩhota no nĩ tha cia Ngai kahinda gaka tuge maũndũ marĩa marĩ mbere itũ ta ũrĩa mahana mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa thiĩte na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ na tũigue nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire twĩrutanĩrio harĩa mũndũ arĩ twĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũhoro wa gũtungata na indo iria Ngai atũhete na njĩra ngũrani tũkũririkanio atĩ kuma ũmũthĩ atĩ ithomo citũ nĩ icokereire o ta ũrĩa twarĩ nacio mbere nĩ tũrĩkoragwo na service inya o kiumia
githweri kiambiriria thaa imwe kinya thaa igiri yutina kambiriria thaa igiri na kuota kinya thaa ithatu na kuota githungu thaa ithatu na nuthu kinya thaa ithano nakio gikuyu ikambiriria thaa ithano na kuota kinya thaa mugwanja itigitie kuota. Tukuhoya muhera umuthi nitucereirwo kwambiriria gikuyu na uthire uguo ni tondu nituma na mucemanio wa o mwaka uria witagwo AGM uria uma githomo-ini gia githungu nikio nigicereirwo hanini kurika twacererwo ndagika 15 kwambiriria gikuyu no nitukumũhakikisha ati kiumia giki kiroka tutigacererwo ni kwambiriria githomo gia gikuyu thaa ithano na kuota. Tukundagweta kuma na uhoro wa AGM na nikirekereirio wega na tugucokeria Ngai ngatho. Uhoro wa micemanio kana mahoya ma matura tukuririkania uhoro waguo mutungata-ini aturirikania ati thiku iria tanyete cia gucemania o prayer cell tukuririkanio twiharagirie na tuthiage micemanio twa twititwo. Mutungatiri ni areta atongoria othe a ikundi icio mucemanio kiumia kiroka mweri 23 mweri wetano na mucemanio ucio ugakorwo thutha wa githomo gia githungu. Koguo tugithoma gikuyu atongoria a ikundi icio a prayer cells o turia tuciui makorwo magicemania na mutungatiri na irathi cia kuigĩrĩrwo moko no irathi na mbere na riu turari na irathi na mbere irambĩrĩirie iracokereire kuma ira aria mareruta athomi a kĩrathi nĩ mararĩgwo kuma thaa 9 na o kiumia thutha wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ maracemania nĩgetha mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria tondũ kũigĩrĩrwo kwa moko kũrĩa gũgakorwo kũrĩa Cathedral St Andrews gũgakorwo kwa mweri 19 mweri wetandatũ. Koguo tũrĩ na mweri ũmwe thikũ itarĩ nyingĩ tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria twathie ciana citũ arĩa mareruta tũmanyitĩrĩre nĩgetha makahota kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wega. Wa mũico tũrerwo atĩ kiumia gĩkĩ kĩroka gũgakorwo ũrĩ mũthenya wa kũririkana ũmĩceni thĩinĩ wa diocese itũ na nĩ tũrĩtio na gĩtĩo atĩ o mũndũ erutĩre kĩrĩa ũgĩkorwo nakĩo nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Harĩ marũa tũrĩga gũthomerwo kiumia gĩthiru na nĩ tũrĩtũrĩrie namo haha. Harĩ na iwango ngũrani iria mũndũ angĩhota kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ wambĩrĩirie 500 ũgathimĩrwo 750 1,000 1,500 o harĩa Ngai ekũigua harĩa ũkũigua ũteithĩtwo kũnyitĩrĩra na ũrĩa Ngai egũgũteithia rekei tũnyitĩrĩre ũhoro ũcio. Service itanathira nĩ ngũhota gũtarĩria wega iwango icio ihana na nĩ tũkũmwĩhoya reke tũnyitĩrĩre wĩra ũcio wa ũmĩceni thĩinĩ wa diocese itũ na nĩgetha tũhote gũkinyĩra arĩa matakinyĩrĩtwo nĩ ũhoro ũyũ mwega. Twakinya hau tũkwĩharĩria nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkĩina rwĩmbo namba 322 ũngĩmenyana na Jesũ, na hau noho tũkũheana icunjĩ citũ cia 10 na mũndũ wĩna kĩheo gĩa gũcokia ngatho nawe ũigue wĩ mũnyiti ũgeni kana ũigue nĩ ihinda rĩagĩrĩire rĩa kũrehe kĩheo gĩaku. Namba 322 tũrũgame na igũrũ ũngĩmenyana na Jesũ nĩgetha twĩkĩre ũguo. Menyana na Jesũ mũnyitane moko nake ona ũtheri mwega ma ũngĩmenya Jesũ wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenya Jesũ ti
kĩrathimo gĩake nakĩo one njiranĩro ciake wamenya Jesũ ki wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenya Jesũ ki ũkĩone tha ciake nyingĩ mũhoreri mĩaka yothe na gĩkuũ ndũgetigĩra wamenya Jesũ wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenya Jesũ ki ũkĩmenye njĩra ciake nocio njega cia kwĩhokwo ũheane ngumo yake wamenya Jesũ ki wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenya Jesũ ki. Reke tũikare thĩ tũhoe. Ngai witũ nĩtũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa meheana, arĩa maratwĩrorera maheana through paybill, ona arĩa mekĩte nguo kĩroko gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Nĩtũkwenda Ngai witũ kũmũhoera wega waku, ũthiĩ ũkĩrũmanagĩrĩra nao, wega waku ũthiĩ ũkĩmaiganaga Mwathani, nĩgetha kũhĩtũkĩra mawĩra marutaga ma o mũthenya magĩage na kĩrathimo, na tondũ nĩmoete ikinya Mwathani na makamũra gĩcunjĩ kĩrĩa mũrĩkanĩire Mwathani, na nĩmaheana Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtungata wa wĩra waku. Ũthiĩ na mbere na kũmaririkana na ũmarathime. Ĩmwe moko-inĩ maku Mwathani o harĩa mũndũ arĩ, na ũmakinyĩrie wega waku Ngai witũ mwene hinya wothe. Tũhoe ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩngũkenera Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩahonoketie ngoro yakwa, akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Ona ngaigua gũtĩĩka nĩ mũtungatĩri kũhe kanya nĩgetha tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ kiugo kĩa Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ta ũrĩa Mwathani ekũndeithia. Ngakena nĩ tondũ tonyendete akĩndungatagĩra, na niĩ noguo arenda njĩtĩkĩre gũũkĩra nĩgetha hote kũmũtungata. Kũngĩkorwo kwĩna mũgeni njĩtagwo James Njihia wa Mwaniki, na ndĩ ũmwe wanyu thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. O rĩngĩ Ngai witũ nĩtũũka mbere yaku nĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga kũigua kiugo gĩaku. Wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ Mwathani, na wĩtĩkĩre gũtũririkania maũndũ marĩa twariganĩirwo, ta ũrĩa wendo waku ũtariĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩgetha ũndũ ũrĩa ũgũtũma naguo Mwathani arĩ aku tũũkenagĩre, nĩgetha tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku. Thiĩ na mbere na gũtũguũrĩria Mwathani na gũtũkinyĩria wega waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda gwĩciria ũhoro wa ũtungata thĩinĩ wa arũmĩrĩri a Mwathani Jesũ. Na tũkoretwo tũgĩthiĩ kuma rĩrĩa twaheirwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũhoro wa gũikara tũkirĩrĩirie thĩinĩ wa wega wa Ngai, na ũrĩa twakirĩrĩria thĩinĩ wa wega wa Ngai tũthiaga tũgĩgarũragwo tũgĩcenjagio o mũthenya ũhoro wa gũthiĩ na mbere.
na rĩu thĩinĩ wa mweri ũyũ wa gatano tũraria ũhoro wa gũtuĩka mũrutwo kana mũrũmĩrĩri wa mwathani Jesũ. Na mũthenya wa kiumia arĩa mahotire gũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, mũtungatĩri agĩtũririkania ũhoro mũnene wa gũtuĩka effective disciple kana mũrutwo mũrũmĩrĩri wa Jesũ mũhotani, na tũkĩririkania atĩ mũrutwo nĩ mũrũmĩrĩri wa Kristo na nĩ ateithagia andũ arĩa angĩ gũka gwĩ Kristo kũhĩtũkĩra ciugo iria mũndũ aragia, kũhĩtũkĩra ciĩko iria wĩkaga o mũthenya o mũthenya, na tũkĩheo ũhoro wa itugĩ ithatũ iria ingĩtũma mũndũ atuĩke mũrutwo mũkinyanĩru. Nĩ ũhoro wa gũikara ũtegũtigithĩria gwĩka maũndũ marĩa Ngai atũririkanagia, ũhoro wa wendo na ũhoro wa kũgĩa na maciaro. Macio nĩ maũndũ marĩa twaririkanirio mũthenya wa kiumia, o tũgĩthiĩ na mbere kwĩririkania ũhoro wa gũtuĩka mũrutwo mũkinyanĩru wa mwathani Jesũ. Na koguo mũndũ ũtungata kana ndungata nĩ mũndũ ũrĩa ũtungatagĩra andũ arĩa angĩ kũringana na ũtungata ũrĩa ũhetwo thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa ũkoragwo gĩaku mũciĩ, kana nĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga wa o mũthenya, ona kana nĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona nĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ. Ngwatanĩro iria tũthiaga cia matũũra cia o mũthenya o mũthenya, ũtungata ũrĩa ũhetwo thĩinĩ wa ikundi icio ciothe, Ngai witũ arenda gũtũma tũkorwo tũrĩ andũ ehokeku. Na maũndũ maya Jesũ akĩaria, Jesũ ũrĩa oigaga nĩguo ekaga. Koguo ũtungata wa mwathani Jesũ nĩ okire na akĩũhingia nĩ tondũ wa gũtwenda. Agĩtwenda, agĩtũkuĩra igũrũ rĩa mũtharaba. Ona rĩrĩa tũtagĩrĩire, rĩrĩa twarĩ kũraihu mũno, mwathani Jesũ agĩtũgucia nĩ tondũ wa gũtwenda. Noguo twaina atĩ ngoro citũ nĩ irakena, ngoro citũ igatuma nĩ kũmenya atĩ mwathani Jesũ nĩ atwendete, ũtungata wake akĩũhingia. Na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ tũthomire, ũngĩcoka hau thutha hanini, kuma harĩa kĩambĩrĩria kĩa Mathayo 25, wacoka mũciĩ ũngĩthiĩ ũmĩthome, ũkuona Jesũ akĩharĩria arutwo ake nĩ tondũ wa kũmatiga, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa endaga mathiĩ na mbere gũtungata, na nĩgetha injiri yake ĩkinyĩre andũ aingĩ. Jesũ akĩmaririkania ũhoro wa gũcoka gwake gwa kerĩ. Jesũ akĩmaririkania atĩ nĩ gũikara magĩtungataga Ngai na mathaa mao, indo iria Ngai amahete, o hamwe na ũtonga ũrĩa amahete. Na nĩkĩo o harĩa ũngĩtungata, kũhũthĩra indo iria Ngai akũhete, kana nĩ mathaa maku, kana nĩ mũtũũrĩre waku, ũtuĩkage wa kũgocithagia Ngai, na nĩgetha ũtungata ũcio wĩ mũrũmĩrĩri wa mwathani Jesũ ũkinyanĩre. Na koguo o ũndũ ũrĩa ũngĩka, ũkĩwĩka, ũwĩkaga nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na nĩgetha rĩĩtwa rĩa mwathani rĩgocagwo na rĩkagĩrĩrwo na rĩkumagio. Ũguo nĩguo mwathani atwĩtĩire ithuĩ tũrĩ arũmĩrĩri a mwathani Jesũ, ithuĩ tũkire kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa marerorera thĩinĩ wa online service, atĩ Ngai witũ atwĩtĩte nĩgetha tũtuĩke atungati akinyanĩru thĩinĩ wa kũrũmĩrĩra mwathani Jesũ. Na koguo gĩcigo gĩkĩ tũthomire rũciinĩ rwa ũmũthĩ kĩratũririkania o ũndũ mũhũthũ mũno, ũhoro wa gwĩka maũndũ ma tha kũrĩ andũ arĩa mabataire gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na maũndũ maya ma ciĩko cia tha, ũguo matarĩirio hau maũndũ macio matandatũ, matirabatarania ũkorwo wĩna indo nyingĩ, matirabatarania ũkorwo wĩ mũtongu, matirabatarania gũkorwo wĩna ũhoti mũnene, ona matirabatarania kũringana na status ĩrĩa ũrĩ nayo thĩinĩ wa community, matirabatarania gĩthomo kĩrĩa wĩnakĩo, matirabatarania ũrĩa ũtariĩ. Jesũ arenda tu kuoya ikinya gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. Ici nĩ ciĩko hũthũ, na ũmwe witũ tũtingĩona kĩgwatio, nĩ tondũ Ngai witũ atũhete oro ũguo tũhũ, na ithuĩ twagĩrĩirwo kũheana oro ũguo tũhũ. Na koguo ti wega kwĩhe ihoto cia gũtũma twage
gũtungata andũ arĩa mabataire gatagatĩ-inĩ gaitũ. Amwe nĩ akristiano arĩa tũthomaga nao, arĩa angĩ nĩ arĩa tũcirikianaga nao thĩinĩ wa mĩtaa itũ, thĩinĩ wa ngurubu citũ cia mahoya. Amwe nĩ members of our families, amwe nĩ andũ arĩa tũikaranagia nao, ona kana andũ arĩa tũcemanagia nao thĩinĩ wa community o mũthenya thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa. Na koguo Jesu akĩandĩka kana akĩheana ũhoro ũyũ nĩ kũrabatarania thĩinĩ wa mĩtũrĩre gũtuĩka involved, ũhoro wa kũmenyerera andũ arĩa othe makoragwo na mabataro. Jesu agatwĩta na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtungata harĩa hothe habataranĩtie. Ũtungata ta ũcio wona twetĩkĩra gwĩka torĩa Mwathani Jesu aratũririkania, Ngai witũ arĩa mbararagio na agakumagio, na andũ aingĩ makerirĩria mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga, kana nĩ mawĩra-inĩ maitũ tũrĩ, kana nĩ gwitũ mĩciĩ-inĩ, Ngai no arĩgocagwo. Naguo mũhari ũcio wa 37 nginya wa 40 he maũndũ manene twerwo na twaririkanio ũhoro wa andũ arĩa athingu. Hau rũgongo harario ũhoro wa mbũri na ng'ondu ikarũgamĩrĩra andũ arĩa athingu, nacio mbũri nĩ andũ arĩa rĩngĩ matetĩkĩtie Mwathani, no makorwo marĩ arũmĩrĩri ake no matimwĩhokete na matimwĩtĩkĩtie. Na twerwo atĩrĩrĩ, atĩ makĩũria Mwathani atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ twakuonire ũhũtĩte, twĩkuona wĩ mũnyotu? Maũndũ macio magatarwo tũrĩa tũthomeirwo ithomo rĩu. Makĩmaka mũno rĩrĩa Jesu amerire atĩ rĩrĩa wekire kaũndũ kau kanini mũno kũrĩ ũmwe wa acio anini mũno, nĩ niĩ wekire. Amwe nĩ arĩa mahũtĩte nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, arĩa angĩ manyoteire ũthingu, arĩa angĩ nĩ mohetwo nĩ maũndũ ngũrani, makahana ta acio mohetwo thĩinĩ wa njera. Amwe nĩ arĩa monjete nĩ maũndũ marĩa mathiĩte magĩcemanagia namo ma mũtũrĩre. Ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũmatungatĩre, we na niĩ nĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũmatungatĩre. Atĩ ũguo wekire ũcio ũmwe mũnini mũno wa acio ariũ a awa, atĩ nĩ niĩ wekire. Naguo mũhari ũcio wa 45 na andũ arĩa matetĩkĩtie makĩmaka nĩ tondũ Jesu amaigĩte mwena wake wa ũmotho, na makĩũria atĩrĩrĩ, nĩ rĩ Mwathani twakuonire wĩ mũhũtu, twĩkuona maũndũ macio tũtarĩirwo hau? Nake Jesu mũthamaki akĩmacokeria atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũtekire ũmwe wacio anini mũno, maũndũ macio ona niĩ ndwanjĩkire. Gũtungatĩra andũ arĩa angĩ arĩa mabataire ti ũndũ mũhũthũ. Andũ arĩa tũcemanagia nao o mũthenya mena mabataro ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ maũndũ maingĩ rĩrĩa twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, twĩ motungata-inĩ ma mawĩra marĩa tũrutaga, kũrĩa twandĩkĩtwo, mĩciĩ-inĩ, ona kanitha-inĩ, maũndũ nĩ maingĩ ma andũ arĩa mabataire. No Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ arĩtũheaga ũteithio wa kũmenya harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtungata. Ũngĩthoma wacoka mũciĩ ibuku rĩa Jakubu 2 mũhari wa 15 nginya wa 18, tũkuona Jakubu akĩmaririkania atĩ wakora mũndũ nĩ mũhũtu kana nĩ mũnyotu, no ũkamwĩra thiĩ na ũhoro, ũcoke ũgĩe na ũrugarĩ ũthiĩ na mbere. Ciugo ici nĩ njega mũno, no ciugo ici cika itingĩhota kũnina thĩna ũrĩa uma na mũndũ ũcio ũkũbataire. Na koguo nĩ tũrabatarania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kuoya ikinya nĩgetha tũhote gũtungata acio mabataire. Ũngĩthoma ibuku rĩa Agalatia 3 mũhari wa 9 nginya wa 10, ibuku rĩa Ngai rĩgatũririkania gũikara tũgĩkaga maũndũ marĩa mega. Wona tweka ũguo, Ngai witũ no arĩgocagwo. Rĩmwe wahota gwĩkĩra mũndũ maũndũ no age gũkwĩra thank you kana akwĩre nĩ wega, ũrigagwo mũndũ ũcio
ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. No Paulo agatũ challenge ona ithuĩ rũcinĩ rwa gũikara tũgĩkaga maũndũ mega, tũngataga wega nĩgetha Ngai tũkamwĩhoka nĩ tondũ nĩwe ũrĩhaga mũndũ kũringana na ũtungata wake. Nĩ tondũ ihinda rĩakinya, hĩndĩ yakinya ĩrĩa njagĩrĩru, Ngai nĩagatũma tũgethe magetha ma kĩrathimo. Na koguo tũtikanogage nĩ gwĩka wega, tũtikanoge nĩ gũtungata acio matarĩ na hinya. Nĩ tondũ tweka ũguo Ngai witũ no arĩambararagio na akagocagwo. Efeso 6 na mũhari ũcio wa 7, Paulo akaririkania akristiano a Efeso gũikara tũgĩtungata twĩrutĩire. Nĩ tondũ tweka ũguo tũrĩtungataga Ngai no ti mũndũ tũratungata. Na koguo we na niĩ gũtiramakania ũrutagĩra ũ wĩra, gũtiramakania no ũkũrutagĩra wĩra, no nĩ wega gũikara tũgĩtungatanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ arathimaga wĩhokeku. Ũguo nĩguo Mwathani aratũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũikara tũrĩ ehokeku. Hĩndĩ ĩmwe Jesũ agĩtwo iruga-inĩ nĩ mũndũ mũna thĩinĩ wa Luka 14 mũhari ũcio wa 12 nginya wa 14. Na rĩrĩa Jesũ aikarĩte hau akĩrora ũrĩa gwathiaga, Jesũ agĩ-challenge ũcio wetanĩte iruga, akĩmwĩra watua gwĩtana iruga, ĩta andũ arĩa athĩni, andũ arĩa cionje na andũ arĩa atumumu. Challenge yarĩ rĩrĩ, nĩ tondũ eka ũguo andũ acio matigakorwo na ũhoti wa kũmwĩta rĩngĩ kana wa kũmweta iruga-inĩ. Na noguo tũrathaithwo nĩ Mwathani Jesũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtungata wothe tũgũtungata kũrĩ andũ, rekei tũtungate tũtekũ expect kũrĩhwo kana mũndũ atũrĩhe nĩ tondũ wa wega ũrĩa twamwĩkire. No tũgĩtungata tũtungate na nĩgetha Ngai agocagwo. Kĩrĩkĩrĩria, we na niĩ nĩ twĩtĩtwo ũtungata-inĩ. Rekei ũhoro wa tha, wendo na gũtĩa andũ arĩa angĩ arĩa mena mathĩna, arĩa mabataire, ũtuĩke nĩguo wa mbere. Jesũ akĩheana maũndũ maya aiyũrĩtwo nĩ ũtungata, aiyũrĩtwo nĩ ngoro ya tha, nĩ tondũ nĩ twĩragwo atĩ harĩa hothe Jesũ athiaga ekaga o maũndũ mega. Na ithuĩ ta ndungata arũmĩrĩri a Mwathani Jesũ, nĩ wega kũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ mabataire, arĩa matũrigicĩirie, amwe nĩ arĩa thĩ nĩ tondũ wa kĩng'ũki kĩrĩa gĩkuo, gũikara tũgĩciragia tũgĩtungatagĩra andũ arĩa angĩ. Jesũ nĩ aroka rĩngĩ. We gĩikaro kĩrĩa ũkaheo nĩ Mwathani Jesũ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ Mathayo agĩũka kũrĩkĩria hau tũthomire, nĩ twerwo arĩa athingu magĩtonyio muoyo-inĩ wa tene na tene, na arĩa matetĩkĩtie kwĩ kũrĩa matwarirwo.
twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrione rũgendo rũrũ rũgathinya rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mwĩthũkie ngũmwĩra nama hĩndĩ ya igai akaga ya ruo arĩa atheru makĩgaya muoyo athũmbĩ onene ta kabutha ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio rũgendo